Mwena wa mũng'ethanĩro ndũronania ndariri o ciothe cia gũtiga kũruta mahĩtia mwathanĩre wa thirikari ya Kenya Kwanza ica-inĩ ikuhĩ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga akiuga thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gũtereba bũrũri. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Kajiado East Kakuta Maimai, Odinga augĩte hamwe na kũremwo nĩ gũtangĩkĩra ngarama ya mũtũrĩre, thirikari ya President William Ruto ĩronekana ĩkĩharagania honge itiganĩte arĩ nĩ hamwe na rũhonge rwa gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Mwaka ujao mwezi ujao ikianza namna hii, kutakuwa na shida mingi, changamoto kubwa zaidi kwa watoto kuanzia primary, secondary, hata chuo kikuu. Watoto hawajui kama wataweza kusoma. Hiyo ni shida ya hao watu. Upande wa matibabu vile vile kuna shida mingi zaidi, ushuru zimezidi. Itua rĩa thirikari rĩa kwendia kambuni 11 kũrĩ andũ kĩũmbe rĩgĩthiĩ na mbere kũrurumũra mĩrũgamo ĩtiganĩte. Mũtongoria wa ODM akinyĩrĩirie rĩrĩ nĩ ikinya rĩbatiĩ kũreganwo narĩo, akiuga nĩ rĩa kũrikia bũrũri irima-inĩ makĩria. Kenya wamekataa mali yao isiuzwe kwa watu binafsi, ibaki chini ya miliki ya umma, zile ambazo zinaitwa strategic institutions kama Kenya Pipeline Corporation isiuzwe kwa watu binafsi. Manake wale ikiuzwa kwa watu binafsi watatafuta nini, watatafuta faida na bei ya mafuta itapanda juu zaidi. Mweri mũhĩtũku mũtongoria wa bũrũri nĩanĩrĩire thogora wa maguta nĩ ũkwambĩrĩria gũikũrũka kuma mweri ũyũ wa Dithemba. Odinga akĩhinyĩrĩria thirikari ndĩrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga kũgũithia thogora wamo, kuona thogora wa maguta thoko-inĩ ya kĩmabũrũri nĩ wĩikũrũkĩte. Sasa tuna habari ya kwamba bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini. Sasa natakana mwezi huu wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita, sio ati shilingi 5 shilingi 10 peke yake, 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu. Raila nĩoire kanya gaka kũiguithia rũrĩrĩ rwa Maathai rũtigathenge kuma kĩama-inĩ kĩa ODM rĩrĩ ithurano cia kĩama gĩkĩ itanyĩtwo gũkahanĩka mweri-inĩ wa kana mwaka ũkĩte. Athiriti a Raila makĩhinyĩrĩria rũrĩrĩ rwa Maathai nĩ rũkũgunĩka hanene na gũkindĩria kĩama-inĩ gĩkĩ. Hivyo nyinyi mkibaki kwa chama kikubwa, hiyo ndio mtapata kitu ambayo Wamasai wataweza kutumia na wajue kweli na Wakenya katika nchi hii. Lakini mkianza kupakana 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 kupakana, hiyo mtafanya nini? Amwe ya atongoria arĩa mauma hamwe na Raila nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi, mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa ODM Wycliffe Oparanya, seneta wa Migori Eddie Oketch gatagatĩ kangĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.